Kamau nĩeranĩire kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe irĩ na mĩeke ya gũthoma ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yathĩrĩire. Kũringana nake, ona thirikari ĩkĩheanaga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, aciari angĩ matirahota kũgũrĩra ciana uniformu na iratũ. Na ona kwĩna gĩthomo gĩa tũhũ gĩa secondary matihotete gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ angĩ matirĩ na iratũ, angĩ matirĩ na uniforms, na angĩ nginya matirĩ na irio tondũ nĩ maretio indo icio thukuru. Ũrĩa ingĩenda kũũria andũ a wendi mwega nĩ atĩ reke ciana iria ciothe cirenda gũthiĩ secondary school, arĩa matanahota gũkorwo magĩthiĩ high schools nĩ ũndũ wa gũkorwo marks ciao cirarĩ thĩ, tũgerie mũno tũmateithie na iratũ, tũmateithie na uniforms na tũmateithie na irio. Ithuĩ twĩ Ahadi Kenya nĩ ndĩrauga ũmũthĩ atĩ gũtirĩ mwana o wothe twathambirie ndutu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thukuru ya secondary ya day atagũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga indo icio. Ithuĩ nĩ tũkũheana iratũ, tũheane irio, tũheane uniforms gwĩ ciana ciothe iria cirenda gũthiĩ secondary icio cia gũthoma gĩthomo kĩu gĩa tũhũ, arĩa othe mangĩkorwo nĩ magerete thĩinĩ wa moko maitũ. Gĩkundi kĩa Ahadi Kenya kĩranyitanĩra na ngwatanĩro ya kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF mĩhang'o-inĩ ya gũthambia na kũrigita arutwo 400 arĩa magũmĩirwo nĩ ndutu. Tukipambana na shida ya ugonjwa, watoto watakuwa strong enough kusoma, na kwamba shida ya ujinga pia itaondoka. Na shida ya umaskini ikiondoka, mambo ya ugonjwa itaondoka. Kwa hivyo sisi kama shirika la NSSF tuliona ni bora kushirikiana na Ahadi Kenya ili tusaidie kufukuza shida ya ugonjwa, na ugonjwa ambayo inasumbua watu sana mashinani ni ugonjwa wa funza. Kamau nĩeranĩire atĩ gĩkundi gĩake nĩ gĩgũtabania ũthuthuria kũmenya icigo iria igũmĩirwo mũno nĩ ndutu nĩguo gũteithĩrĩria arutwo na kũmenya mabataro mangĩ marĩa maratũma maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na nĩ tũronaga ndutu ta ciathi cigĩthiraga, no ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ithuĩ twĩ Ahadi Kenya mweri ũyũ ũkĩte wa gatatũ nĩ tũgwĩka survey ya tũrore rĩngĩ nĩ kũ na kũ na kũ gũtigarĩte ndutu, tondũ area nyingĩ ta ũngĩthiĩ Murang'a nĩ ũgũkora ndutu nĩ thirathiru, ũngĩthiĩ Kiambu ndutu nĩ thirathiru, no wathiĩ ta gũkũ Kware, wathiĩ Busia, wathiĩ Bungoma ũgakora kwĩna kũndũ kwĩna ndutu na ndutu cirĩte andũ ũru mũno. Koguo nĩ tũgũikara thĩ tuone kana no twĩke survey hamwe na thirikari nĩgetha tũhote rĩngĩ kũmenya nĩ kũ gũtigarĩte ndutu na mĩbango ĩrĩa thirikari ĩngĩhota gwĩka nĩgetha ĩhũrane na ndutu. Nĩahiũhĩte kũgweta atĩ njama cia andũ kũrĩo nĩ ndutu nĩ inyihĩte kaunti-inĩ cia Central Kenya, ona gũtuĩka njama icio nĩ ciongererekete mĩena ya gĩcũa-inĩ na Western. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Gũcũ.